Riri thukuru nyingi ithiete na mbere gutara hathara iria yumanite na uthukangia na muno wa gucina mathukuru. Maabitha a ugitiri gitaru-ini kia Eastern nimambikite mitaratara ya kung'ethanira na arutwo aria marekuirwo gutabania ciiko ici. Abitha munene wa borithi gitaru-ini kia Eastern Moses Ombati augite arutwo makiria ma 80 kuma thukuru 20 cia secondary ni makinyitio magooti-ini matiganite niguo gucokia ciuria na guteithiriria hari kuguria uma. No county that has not reported a case right from Moyale. Imwe cia thukuru iria arutwo makinyitio igooti-ini ni arutwo 9 a Chilby Boys mwena wa Marsabit, arutwo 3 a Govio mwena wa Embu, arutwo 11 a thukuru cia Luma Mixed na Romanthi Secondary mwena wa Meru gatagati ka angi. Kitui, we also had a school, Machakos, Masinga. You know, we are having every case. Tharaka Nithi the same. Ombati augite arutwo aria othe mekunyitikana na mahitia mekuoyota ekinae na matashokirio makinya ma kiwatho. Oho arutani aria maikitio ngono no megukinyio igooti-ini. We are trying as the police to make sure that all those involved they are taken to court. They will face the law as any other criminal. Kahinda-ini o kau mwarimu munene wa thukuru wa secondary wa Kangaru augite guoya uria urariho wa guthararia mathomo ni weherete amu arutwo aria marari na njama ya gucina thukuru ni manyititwo na riu githomo ni kirathie na mbere wega. Handu-ini ha Inooro TV ni njitagwo Winrose Swangwe.